Ino netafarera ya jera ineshitu. Ishera inerea kwa jera ine ya tumia ya rangata. Dashamania na ruthumaina arabereria na ubori wa urea ahonokete. Ona okire goko jera are oromu honoki. Leu akigodha makiria ya meakaiko mine tano jera. Dimu honoku. Nijeda jesu miudu wako honokia. Na mahida marea dokire goko naginyi toni dario wa kanitha. No dia na bere na kunyitirira ngai ucio tondu haria nyumite na haria nginyite ndirauga niwe Ebenesa na niwe uginyaneirie mahinda maya no unyitwo kuringana na giko kiria giuka tondu njukite guko nundu wa giko kia my sister ndi na miaka 17 ihinda ri ndi na rioni ya miaka 17 mutumia uyu urauga ni muhonoku arauga jera niguo utoro uria muru muno mundu angigerera utoro ine wake Hida rile dokire jera, dokire 2004 na hida da kinyire nenda ikarire rumade miaka 10 ogishiraga jajia thinga chokera shira nikio datikire ihinda inene tondu mahinda mau jajia thiaga tugachokera kesi na ngiuma rumade ngiohwo kodem Gima kodem gyukara ifas. Jera ti jega tondu mundu na ku ni ahotaga kwaria na kwauga ati no we ni ugweka giko ona we mutumia kana we mundu rumwe kwauga ugweka giko uthie jera na aria me jera na aria me muoyo no reke ngwire we muthikiriria jera ni kindu kimwe kiuru muno na ndukanerireria ona kugwetaga kiugo kia jera ndwagireire kugweta hakuhi nawe ona ni tare wigiu mahandige na mundu wa kugwetera kiugo kiu hakuhi nani tondu jera kundu kwega na ti kundu kwega ona hanini ona hatire undu ingiuga wega wa jera ni uhoro wa gutua ndane ati mutumia uyu aratungata kioho kia maisha jera na ndohetwo ari woika asha tamenya ohetwo hamwe na mwari wa nyina uria menake guku jera ya rangata na ariu anyina nake aria nao mari jera ine ya arume ya kamiti onao magitungata kioho kia gukwira jera Jera tuohetwo andu atandatu. Hena arume mekuo kamiti. Arume ana. Nomwe wa ni mukimwana kia my sister. Koguo ni ta my son. Na tukoragwo nao o kesi-ini tugithie kesi. Hihi niki giathire na mbere mucii mugima ugithinikanio jera. Muthenya uria muthuri wa my sister, my sister agire. Athire gwetho na ni athiete akaripoti akiuga muthuri wake ndaroneka na riria amwagire ni athire kuripoti athi kuripoti nake kazini yake niguo mokire moka ni mamwithire ati ni oi kuri ari na no muhaka mathima kamonie kuri ari ni kwagagire na riu riria athire no kunyitwa nyitiro akiingirio police station I get you police station. Nani ne muthuri wakwa ari murwaru. Niguo mokire gwakwa makinjira ati no ngorwo ngimenya to twari karibu nake. No ngorwo ngimenya muthuri wa sister yaku to ni mukoragwo hakuhi nake muno. Kana ni uwi ni hathiete. Nie ni ndamerire makora muthuri wakwa kimera acha ucio ndoi na athiete kanitha-ini twathiete kanitha-ini mahoya riria ndokire ngikora muthuri wakwa ari kuu nyumba akinjira kuri andu megukite thigari na thigari icio ri ni waikwendaga ati tondu ni muthuri wa mwari wa nyukwa kuri ari niguo ndamerire acha ndamwirire akinjira amera ati mathie ni tugathie rucio police station Ni twakirire nini ni ndetwarire police station na maguru makwa na ndathi na maguru makwa niguo ndanyitirwo kinya umuthi uyu ndire ndacoka na thutha ndari distance ya hanene haria ndaikaraga ni haraihu uguo kamae kundu gwitagwo kamae forest ugithie na thika
meka uchunguzi ni mekire uchunguzi na magithie makiona mwiri wa muthuri na githiko niguo nani twarehirwo headquarter Kiambu tugitukani turathitagwo na thitango ya murder case twari mugwanja mwanake omwe ne umire na judgment no aciangi turi atandatu meka miti na ithu twiguku jaji aturire ati hatirĩ na evidence ya kuigana no nĩona atĩ nĩegũburuoha kĩho kĩu atuohire nĩguo tũtuĩke atĩ kĩonereria ndimenyaga ũrĩa ugire hatiarĩ na evidence ya kũigana tondũ murder case nĩ kuona na maitho no ti kũigua hearsay mũthuri ũcio atĩarĩ mũtemenge nĩ mbica njũru na nĩ mbica ĩna thoni na nĩ wega kwĩmenyerera maũndũ-inĩ mangĩ ona gũtuĩka kũngĩkwĩragwo kwĩmenyerera gũtingĩgirio hĩngũ mũtumia ũyũ ona aikarĩte mĩaka ĩyo yothe njera akinyĩrĩirie kuga we ndarĩ na ũcuke oro wothe na no gũkuruhanio na gĩkuũ kĩa mũthuri wa mwarĩ wa nyina no ona kũhana oro ũguo harĩ mbeca aragweta ahutanĩtie nacio na iria ciĩkũagĩrwo ciaya gũkorwo nĩ ciahũthĩkire wũitangi-inĩ wa thakame niĩ mahĩtia marĩa nyonekaga ndĩ namo na ũrĩa ũguo andũ witness magĩũkire makiuga maugire atĩ niĩ nĩ ndarutire mbeca atĩ ngĩneana no mbeca ici ciakinyĩrwo nĩ ciatwarire mwana cukuru ciakinyĩrwo nĩ ciatwarire tondũ mwana nĩ aingatĩtwo nĩ ciatwarire mwana cukuru tondũ ona ũrĩa warutire ũrĩa waneirwo atware mwana cukuru nĩ okire na akĩruta wũira na akiuga mbeca icio aneirwo cia gũtwara mwana cukuru ngiri ithano rĩu atuĩkaga atĩ niĩ nĩ twabanga na my sister na acio angĩ atĩ tũragithie mũthuri wake no aranjĩra mũciĩ wa mwarĩ wa nyina nake nĩ warĩ na ngucanio cia mahinda kwa mahinda nĩ maikaraga makahĩngĩcana nake na okorwo nĩ ciana ũkaigua ndarateithi ciana maũndũ ma ũrĩa mũthuri agĩrĩire kũrũgama na gwake na by the way ona mũthuri ũcio arĩ mũhunjia na nĩguo tuoragia atĩ mĩtugo ĩno areka rĩ ya gũthiĩ kũiga mũtumia ũngĩ na kũu kambĩ na nĩ mũhunjia rĩ araiga mũtumia ũngĩ na njĩra ĩrĩkũ tondũ ona mũtumia ũcio nĩ okire na agĩtuĩka witness na akĩhenania atĩ nĩ magĩte ciana na mũthuri ũcio na ndagĩte mwana tondũ maikarĩte ihinda rĩa mĩeri ĩtatũ na mũthuri ũcio wa my sister maikarĩte ihinda rĩa mĩeri ĩtatũ na rĩu nĩ maikaraga magĩcongoiranaga kidogo kidogo o ũrĩa mũndũ mahĩtanagia kahinda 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 kenjuge my sister nĩ arakaraga nĩ mũthuri wake wa mbere nĩ kwĩta mũndũ ũyũ nĩ mũhunjia na nĩ arathiĩ na njĩra itagĩrĩire na kũu wa mbere wa kerĩ mũthuri ũyũ andũ acio arathiĩ kanitha-inĩ kũhunjĩria no aracoka agatuĩka atĩ nĩwe atĩ marathiĩ mũbango wa kando nake rĩu kwoguo nĩanjĩrangaga tũmaũndũ tũingĩ mũno nĩanjĩrangaga tũmaũndũ we hĩndĩ ĩyo korwo hĩndĩ ĩyo nĩ ndamenyete ta ũmũthĩ ũguo ũrĩa njũĩ nĩ ingĩamũkancũria maũndũ maingĩ mũno nĩguo kĩũndũ ta gĩkĩ gĩtigathiĩ na mbere kũhanĩka ũguo nĩ twathi close mũno nake na mũno sana sana nĩ ciana twakoragwo close nacio mũno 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 tondũ rĩrĩa mũthuri aumagara na kũu niĩ ciana icio ciakoragwo ta ciakwa nĩ niĩ marakĩrehera tũmathĩna tuothe anti kĩĩ ũguo ona ndũngĩakũrania ciana ciakwa na ciake tondũ gwakwa na nĩkuo kwarĩanga mũno gũikarwo kuo tondũ rĩu okorwo nĩ kũrĩa nĩmagire thayũ no nginya moke gwakwa na makĩhe mathĩna mao na atĩa na atĩa na ngamahingĩria mathĩna mao ona akiugaga we ndoĩ nĩ atĩa gwathire na mbere ndaraga gĩtũmi gĩa kũhoya mũhera handũ-inĩ ha acio manyitirwo nao niĩ hau ndirĩ ndamenya ona ũmũthĩ ũyũ tondũ ndirĩ ndakũranĩrwo wega biũ biũ no niĩ njiguaga akiuga mwanake ũrĩa kwanza warekirio nĩwe wekire gĩko kĩu na nĩ arekirio tondũ anyitirwo mwaka 2007 tũikarĩte mĩaka ĩrĩ nĩguo anyitirwo nĩ orĩte rĩu niĩ njiguaga akiuga atĩ nĩ mwanake ũcio woragĩte no
digea na kuguukira wega fiu tondu iwona cira ni wagithirie guona tukithire kicira ingire handu hanene muno tondu ono haria ndakinyite ni handu haraihu muno ndari murimi umwe munene muno muno kuitoraini na ni ndathiete na mbere fiu na ndeke njuge ngai akoragwo na mubango wa kira kindu ndingicoka ngai na ndingiuga ngai ndanyendete ni anyendete ona thaici no kiri ngienda kuga ona kiri ngienda kwira ciana ciakwa kwimenyerera uhoro wa bad company na gutwarana na mundu na ona kana ni warakara ukagia na hindingi ya guthie kana ndugakire na marakara mau koroini yaku woe ikinya ria guthie kwira mundu uramenya uyu ni ekundeithia ona mukura kurugugukira na wone mitugo yake ni miega ti guthie kwi mundu oro uguo uthie urore mundu uyu ri ona ingithi kuri we ni ekundeithia arore mitugo yake amwire ni ndi na thina uyu no uyu no uyu tondu koro mundu ni arutururaga mathina make kuri andu ndungikora thaingi wi mathina ini ta maya ngienda kuga no hoe muhera na kana musamaha tondu mundu ni gwikore kuraga thina ini ona ti mubango akoragwo abangite na koro mundu ni akoragwo akimenya ni guka handu ta haha maundu mangi ona kana gutwarana na mundu ndungigeria gukuhiriria mundu no ugeririe guthie haraihu muno kuoguo nie kiria ingiuga thini wa andu acio nie no hoire muhera on behalf anake acio na my sister na my brothers na my sisters yaria twina tuciaraneirwo nao tuciaraneirwo twiciana ikumi na igiri onao no ndimahoe musamaha kwa maundu maria mahitukite kwa ihinda riu rihitukite na thaici tukinyite haha tondu tigane hinya wa ngai tutingihota kwaraniria uguo turaraniria haha inoro-ini ni arathaitha muno andu nja wa njera na mana makwimenyerera matigoke guku aturaga na atoi kana ni akoima muthuri wakwa ni akuire 2006 November na akuire ndio guku njera na agitiga ciana cienini na ni ciana igereire mathina-ini maingi no riu magiginyanaga na kibarua mundu ona mundu akeandika tuma wira make hatiri wira mundu wi wira no maikarite ni undu wa ngai ingimera kwimenyerera kugura kindu kia raithi kuona kindu na hau ati ni woya kindu kiu ni kiratuma mundu aingire njera na utuike ni wohwo kioho kia raithi kana wohwo kioho kia kodem kana miaka miingi na kuthia na bad company ugithie na bad company umenyage ukaroraga mundu ni ekwibandika ati ni mwega ona ngi ni maretua hunjia no mundu ucio ti mwega mitugo-ini yake kuoguo mundu ni agiriire kurora mundu uria urathie nake uria arugamite na uria akoretwo hana ukamenyaga mundu uyu ndirathie nake hana atia kana ni mundu ukunde kana ni mundu ngijokereria no ti guthiaga na mundu wothe wonire ona okorwo ni muiritu wona nake ukona muiritu uria ni mwega muiritu uria no ndwarane nake na ni egucoka gutware magerini na waingira handu ta haha kuma ni hinya muno ndina certificate nyingi muno thomete guku ona gutuika gukuona college ya maisha ma mundu na muturire wa mundu kuoguo mundu uria wina kuunja ni amenyerere muturire wake uko ni mutumia waku murahitania wona ni gukinya handu woe kindu muguthe kaba muherere uthie marakara mathira ucoke kana mutigane forever tondu wauga muhinyaniriria uguo tukinyite haha ni undu wa gukiririria kuu mundu arona mathina akona mathina ugakiragiriria muthuri ucio no ihinda ria kinya riria watua itua tondu no warakara wakinya muico ugakorwo ni muoragana umwe wanyu akoragwo muthuri akoragwo kana mutumia akoragwo kuoguo ri ni wega wana haria mwakinyana na mutumia waku kana muthuri waku mweherere kahora uthie tondu thino ni nene muno na gutire mundu utangihota kwiikari wina moko meri na wina hakiri na meciria magwetha mbeca kuoguo andu acio anini memenyerere muno ona cukuru kuria no andu anaganu mae cukuru na mathiaga maka wega guikia gikoini no we agacoka akarutwo tondu mbeca nicio ciugaga ona nie korwo tokire haha ti ngorwo ndi na mundu wandugamagirire na mbeca ndingiri giikaro giki muthenya wa umuthi ni kuri andu mokaga kumuona guku njera
family nimokaga kahinda kangi no kuma tuoka guko jera thini twi romathe nimokaga no kuma tuoho matiukaga riu aria mokaga ni ciana tu tondu ni wamenya mwana na nyina ni kindu kimwe ona kana nyina hana te kana na thina uriku kana ni hari ona kana ni irima iniriku mwana waku no eguka gugwetha Ruth Maina ari na mwihoko munene muno muthenya umwe wa mithenya ni akauma jera jetago Simon Kibe na eo ni tafarira ya jera inishitu.